mutungatiri nitugutiite muno na ndire tutiite maguta ma ngai na tungatiri ri ngime guku na gitiyo ukai na haha mbere ukai pastor beth matira musa moko joshua bara na kuhotane kagate ahotana na tondu mutungatiri chama eha nevega mumutire moko umuthi magiku makite aligo magia tukire mutungatiri huweni. Thank you so much. Mutungatiri nejo hari ndo nyambura kwendaga kuga no ni gwebaga kuona ataugite wabe urathime family ina ndugo ti wega wabe marathime na ngai witu ni agukurathima karibu sana mwathani arogocwo njika uguo angikorwo ni uranyona cokia guoko thutha kidogo tu tugeithanirie uguo mutungatiri bethi wangeithia guoko gwithi ngeithia wega my dear. Hai. Amen. Mwathani arogocwo. Hallelujah. To mutungatiri chama ndimuhono ku Jesu ni mwathani nitukire guku ni tondu wa kwikira wira ero cionge gwikira wira woria ngai ekaga mwathani arogocwo. Rianginyithirie magoro guku njiguire mandiko makinjira thiini wa kiambiriria 21 muraini wa igiri nake Jehova akirathima Sara wa Iburahimu mahinda maria meritwo makinya ero cionge God's time is always the best mwire mahinda ma ngai no mo mega gutira makania ciarirwo family ya ehana atia gutira makania wathiaga cukuru utari iratu gutira makania nyambu areretwo ihinda rihana atia no ndu ni ati ihinda ria ngai ni rikinyite mwathani arogocwo ihinda ria ngai ria kinya maundu mothe ni mekugaruruka na maundu no megucenjia mothe thiini wa ritwa ria Jesu ngai witu ni mwega na no mwihokeku tondu gikaro kia ngai kihamwe na andu ake na ni agatugiria maithori na tutigacoka kurira family ino ndienda kumwira ihinda ria kugirio maithori ni rikinyite mwathani arogocwo ngai witu arokumio thiini wa revelation 21 mukumia mraini wa igiri ithatu inya uguo ati jehova madiko maratwira nini alpha na nini omega kiambiriria na kirikiriro giki ni kiambiriria na no kunyitetwo kirikiriro mwathani arogocwo turenda kweria kirathimo ona kwariria tiri uyu mwathani arogocwo kiria gitari guku mucio uyu ni giguka thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu nie ndiendaga itharu na kirathimo ni njui kirathimo ni gitumaga mundu afuatwo ni irathimo. Hallelujah. Na nejue kuma thutha yo nyambu. Kiundu giki weka wagegi andu eterera woni uri ngai egweka. Na to uguo ona family yao. Ngai egweka ndu mweru thiini wa ritwa ria Jesu. Na makiria ni kumagarura thiini wa ritwa ria Jesu. Maria maragerera ni tondu mahinda ni makinyete maguteithio ni Jehova Ngai. Hallelujah. Ni mahinda ma Ngai makumuteithia. Ndaro hoere family. Na no ginya ingeiga ati nake Jehova Ngai akirathima Sara wa Iburahimu ihinda rĩrĩa rĩerĩtwo rĩeka atĩa githaitirio rĩrĩ githaitirio rĩrĩ githaitirio rĩrĩ mwathani amũkĩre ũgooci nawe ũkinyithirie magoro gũkũ wamũkanĩrie na niĩ kĩrathimo gĩkĩ ndathira andũ epu kũruta igongona ndĩrera andũ mamũkanĩrie kĩrathimo mĩeri ĩthiĩte mĩnini na andũ nĩmonete Ngai na kũrĩ andũ mahũthagia ndienda twarie kirathimo na makiria twarie tiri uriku no korwo nduri na gwa guikara na kuhitukira tiri uyu ngai akuhe gwa guikara mutige kugiana na radio dikana radio ndi thini wali tona Jesu mwathani arogocwo na ni wega gutia igongona ni tondu turerwo nawe muthenya waku ni ugatiyo ni mahinda maria ndiramenyira gutia mwathani ni aranyambararirie ndirenda kwaria uhoro wa kirathimo tu thini wa family ino kiria ona matari ngai amahe na uyu gukite wina ifataro to family ino kirathimo giki gikugiku kikunyurukire thiini wa ritwa ria Jesu ndungata ya ngai Mr. Wonderful atwira ndoi onake kwao mahinda ni mangĩakinyire mwathani amatĩirie tondu kũngĩarorirwo background gũtingĩcirĩirio mwathani arogocwo no korwo angĩndĩrĩria andũ handũ ndĩrarĩ twakuaga irio na kanyamũ karagetagwo kacuku kana kimbo ũgĩkinya thukuru ũgakora nĩ maguta ma kũrĩa ũkuire no ngai witũ ndaregire gũka na gũcenjia mĩtũrĩre itũ mwathani arogocwo. Hallelujah. Na liko family ni mahiru handu magituria maru kana maturirie terini huyu tutikiruga maithu othe githaitiguo ni tondu ni gokona menda guturiria ho ni makaririkana teri huyu mwathani arogocwo na we hau roga mita wira mwathani ni warega kuruira migonda ya family thiini wa ritwa ria Jesu mira ni warega kuruira kwanyuka cuje kau kanini ka mugunda thiini wa ritwa ria Jesu ihinda ria kinya ngai no nginya tume maundu magacire ona twana ni tuturie maru mwathani arogocwo kigokona kira kira thamaka mucio yo kungikorwo gitumite kwa ngai turenda
Jesu. Gutira makania. Niemenyaga gutire mwana umaga ociaragwo takara kabita itwaga tanga. Kai kaimaga tikanetwa kane. Gutire mwana ociaragwo anetwa kane. Kugikina na kwina kigogona kirari agukuteri ni huyo. Ndienda kwaria thine wale twaria Jesu. Mengara yothe eninwa thine wale twaria Jesu. Nie ndire ndoka guko ona ndire ndakinya guko. No ni nie ne thameira ha mahani. No ni ndienda gucokeria Ngai witu ngatho. Mufia nene ibawito nende moku wete munu. Kula ishagi. Yes, moga tara uguru muka minga. Mwadhani halagosho. Nona kenyo iwe kodogai adu tete. Mwadhani halagosho. Nyabu ihidarele ne hidari ya kulia kula adhimu. Kiunduki ule kile gai agirogi tumago waku. Kena double portion ni vini wale tuwalea Jesu. Na kile ule adagai aloku he vini wale tuwalea Jesu. Kumana jena haha maisha makunga ngana ni makinya mwisho. Hallelujah. Onako furisa gotile kuma haa. Hallelujah. Mwadhani halagosho. Dena kwari ya family eno. Ogwa maturi ya maru. Ogwa maturi ya maru. Gai agiromu kili ya maigodhali vile wale tuwalea Jesu. Na gai agiromu ya maodome. Manyumothe vile wale tuwitha nunatha kame ya Jesu. Tuwabarali ya mokoma ito. Itha wetu kata ya gai kana weko. Adutu raigu ya maradhi ya igogona mara ya dagwe kaja isi wito uru. None gwada kugatha gai. Todweo kile haa dole wage koro. Dukabarali ya mokoma uru. Tuweli wa kuriado mahuka gira adhimo siyando. Kuriado monaga kira adhimo takia nyabu. Hali yake kinyete agadhi ya karara gege tuwaga. Ya kukikira tuwagwa bere vile wale tole Jesu. Na gaita kata kule kiawa kine igogona ine tarere vile wale tole Jesu. Ne tuwago kanya weo kanga godo kia magogona no matiu magoku. Dereda kweli ya kira adhimo tolele ya family ino. Jehovah gai gaturume kaothi guwe wanaga hithaine mwadhani. Inetu kwenye kukutia gai wito, inetu kwenye kukwabara liya mwadhani. Wewa alagi horo wa kia beriria onji itetekire kirelo Jehovah gai. Wewe hera giria mundu gishono kwa ukama uhubariri mweru. Yada kwa liya familino dhine wale tuwalea Jesu. Wewa wanete ni kuwega, niwega uradhime mwana oyu. Na kiradhimo kiwa kona deku kiri eika ego kakunyitanira na family. Na makiria hamwe na arata aya keothe mwadhani. Daria kiradhimo dhine wale tuwalea Jesu. Mieri yoyo miyoyote miuru kana mipago yote ya goma kana maudu mwadha mana yake liyo family ino. Doka kumagaru wana kumatua kiladhi mwadha ino wale tu wale Jesu. Maro mwadha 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 maka maga ito ura lere ona musioyo. Gai wakwa nida magidhi ya kiladhi ino wale tu wale Jesu. Uradhi maga mwadha uri ya okuenda wabala nagi ya mwadha uri ya okuenda. Dari ya kiladhi mwadha ino wale tu idharu nada kame ya Jesu. Kiladhi mwadha kugetile dhena nagetile mehaka mwadha ni. Nedago tia netondo wa family no Jehovah gai. Tuona kinya shosho wito ni okira netondo wa kiradhimo geke. Tuona maito wito uri ocianita mwiri tu wito nena haha Jehovah gai ge wito. Makiria kinya ria maciara ni irona tuona Jehovah tunini mwathani. Daria kiradhimo go family no Jehovah gai. Tirio ukira thera mathine wale twaria Jesu. Tirio ukira meria irio thine wale twaria Jesu. Okuria irio ikagethwa thine wale twaria Jesu. Kwerio ndio gukorwo kwina ngombe cia gukamwa thine wale Mayo mother mame the bayo the daddy ya terio Jehovah gai. In the todo mother ni orajeri ya terio wena mato mother ni. Ne todo ne wakure tia metieno ne wakura yeyoshi mother ni. Gai wakua tuenda kwa liya zine wale tole Jesu. Aria magaga nyobeno kanamu shiundo kakinya nila mother ni. Gai wale ya mare muwayo ne todo waya mare muwayo mother ni. Beda kwa liya kiladhi mother ine wale tole Jesu. Gai wakua musio tu wako hodhiro ino sitane itaga zine wale tole Jesu. Gai wakua na mwadhi wako na thine wale twaria Jesu ni twaregana na primati wa death thine wale twaria Jesu gai wako na mwathi wako ungiro maririkana gai wako ni ndagutia ni arata yothe mekurehete nyabu mwathani gai wako na mwathi wako daria kirathima umahomukira miturire yao gai wako ungiro mahomukira ringi thine wale twaria Jesu ni kuri mundu ukira gukoma na kunganga na mwathani Jesu wako na mwathi wako umuririkana ni tondu wewe gai gai wako ni kuri ugukita gukona mwire wake ndukuiguaga wega Jesu. Ni kuri andu marenda promotion ogiroma promote thine wale twaria Jesu. Ni toigwa ona Mr. Wonderful ona kitondo ni wakirathimo gito mwathani. Ni akore ni akoretwo mwathani thaito murathimeta na TV ya Ithaga Jehovah gai. Ona ni twa mialiria umihomukira thine wale twaria Jesu. Ikiramenyekana na kirathie kunana ni tondu we aria wabararitie ni wabararitie. Jesu witu ni twa gutia ni tondu wa gikaro gike mwathani. Kira gite turite kira gite tunywete mwathani. Ciothe twaigane ngatho ni tondu wewe gai. Daria kirathimo kia Ngai ithe witu na kia murio na kia roho mutheru kingioinukania nao ona giture nao nginya tene na tene thiini wa Kristo Jesu twetike.
ona toshokia gaha. God bless you. Nagaya mukia wa family. Na tondu kire yothe kirabatarania guku ngai ni aheanaga. Na beru kama mwena uri no guku ngai ni akuheana. Aroletero ugu eke atia. Aheane. Asante sana. Hai arekito moyo. Thini wale twaria ngai the ngai murio na ngai roho mutheru. Mwathani ni thengiu ni tondu wa Magda wa ngari muthamaki uritha. Ngai witu ni twacokia ngatho ni kuri o marutite. Aya maraiga ciugo iria Daudi aigire ti itheru ngai witu ni kuri kundu urutanaga kuraihu muno. Ngai witu ona ukambarananiria andu aku ngai. Ni tugucokeria ngatho muthamaki uritha we murutani kiara-ini. Nitone twaigwa wira na matumaito ngai witu ona maitho maito ni meonera murungu uritha tutingirigithia ati ni kuri kundu twaranaga mwathani na ni kuri andu urathimaga o wiyendeire ngai witu thank you ni tondu ni uninete ngaragu gutarukirwo kunyururio kurumwo ngai ona kuri miakwene muthicerio uritha ritwa riaku ri witheru muno rirogocwo murungu uritha nitukwenda muthamaki uritha ngai waria mari moyo Where we can have a way, I know we can have a holy work, we can have the more, we can have a koruma. Kaito to get tell ya Magda, we can have the more. Mwanda ni mwari oyo omotwe te chatane na thinu wa family. Kigo ya kukiuga ga herode ni guthia thia gwetha Jesu ni guo morage. No kai witu gikana ni roho mutheru wa kai. Omothi ni twahoya thinu wa ritu Jesu Kristo. Ni tondu wa kurianya ya wam. Wakari akoragwo muthamaki uritha. Ni kuri na andu ono hadi muno ni kuri ahukia acioneki ni kuri andu oraga ni muthamaki uritha ndahoya ngai waria mari moyo aya matikana muone aya matikana mugetera mugwe aya matikana mugeke magigathie kwarogi makuete ritwa riake aya matikahota kumunyita matikahota kumugeka thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kungikinya muthicheri uritha Tell you what, Quan, your limitation. We break every limitation in the mighty name of Jesus. Natuahoya Kaiwaria Maremoya, Oyaria Viera Kaino Kayo Akueta, more than you are. What did he call Kaiwaria Maremoya? Awakana Sidikia Oru, Oyaria Kuara Sidikia Kinafimo. They know what it was so Christo, more than the Mwakera Oke, Mwakera Otaku. They know what it was so. Omega. Then you want it to your
na kairo hamotheru ogwo niguo twahoya na twatha kirathimo giaku ri tugereria ngai tuge amina. Thank you Holy Spirit. Thank you.